Ndakwaithia murata na muthikiriria wa rwega rwa mana mwathani ogocwo ni kahinda kangi kega ona kamweke kangi Ngai witu watuhe twaranirie tumaniririe twikirane hinya kihinda giki gia Christmas. Merry Christmas kuma rwega rwa mana. Christmas ituririkanagia uria Ngai aririkanire andu na agiuka guturania hamwe na ithuĩ tuhana ta ciana ciake. Ituririkanagia ti maundu mothe tungi understand uria Ngai areka no tumwihoke tondu Ngai ni egũcithagia na ithuĩ o uria wothe angienda. Ni uhoro mwega ati Christmas yukaga mwaka ũgĩthira tondu ona tukiririkanaga maundu maria Ngai atwikire tuhana ta andu ni turaririkana uria Ngai atwaranite hamwe na ithuĩ mwaka ũcio wĩ wothe. Tha ciake no tugi wakire tutongoretie maundu ngũrani maria tukoretwo tugika bara turwite na agatuhotanira irima na miambato twanambata na tukona uhotani wa Ngai. Noguo my brother na my sister ni kahinda ga gucokia ngatho na kwira ni thengio. Okone hari ritwa rihuthagirwo muno hindi ya Christmas ni ritwa Emmanuel, na Emmanuel ni kuga Ngai hamwe na ithuĩ. Tutithiaga thabari no turi aika, tutire itagwo ki, tutire mbogo ya nduiki irithiaga ika aca. Tutwaranaga na Ngai akoragwo ari hamwe na ithuĩ, tukona mathina agatuhatura, tukona mogwati agutugitira na tukona tha ciake no tugi wake munene irekereirio kuri ithuĩ, agatwika wega na agatutuga tondu twi ciana ciake. My brother na my sister, no gwire Merry Christmas kuma rwega rwa mana kahinda gaka ugi celebrate. Na no turarora atiriri tungirikia mwaka uyu twina ngatho atia ni ati tungicũthĩrĩria maundu manene na mega maria Ngai witu atuhingĩirie. My brother and my sister, ni turarora uria Ngai aririkanire andu aria mari solo, especially kihinda giki gia thigũkũ, no uria Ngai aririkanire andu matari gweta na kimaheritwo. Noguo niguo Ngai ekaga. Mariko matwiraga ati arutaga muthini kuma kĩara-inĩ agatũma ikaranie na nene. Kairitu getagwo Mĩrĩkari bisi gakiharĩrĩria gathia na muturira wako ota kawaida haragiriria kuhika kuria ari aike tondu ni uritio ni mwanake wetagwo Yusufu na ni maroraga muno ro wa kuhikania no na mena mifango miega uguo ri itore rari na strategic plan ya mwaka uyu ndenda njike abcd Ngai okire na agitharurania maundu. Ngai ni atharuranagia maundu agikera tiga uhoro ati no gatukorwo best made irio ikaima guku ni maundu mariko andu maragereria hindi ya hiki ino ni ngari reka ngua limo speech kario ni mama wangania macire maundu maria andu maragia no Ngai agioka na mifango iho miega muno ya hiki agika kindu gitagwo disruption agioka agimitharurania akimera not your will but let your will be done. Kairetu agikoroga kiro riu we kwaje tondu rabanga hiki wina nda Roho Mutheru ni guka iguru riaku na ni ugatwika nyina wa muhonokia na reke ngwire no tuone miritakenire muno no uhoro uyu ndaumenyaga tondu undu toikaine ni andu no twike iriga na andu no marigo nikio ramera ti mundu wothe ungiaiguire rugano rwa Miriam mwitikie ona Yusufu atakimwitikirie ni arigagwo kai kurathia atia no nginya Ngai angiatumire muikathira na Yusufu we tutira maidi horo aya ngi no we no nginya rugame noyo. Na my brother na my sister ni ukoraga no mifango no na mifango yaku imiega muno ri na ni urafungore mundu meguthie na mbere Ngai agoka kametharurania na goka kaiga ti wendi waku gwikika ni wendi waku gwikika ni wendi wakwa. My brother na my sister, ni mundu mari kuratanyaga gwika mwaka uyu na ndona meka Ngai aroka aramatharurania iaroka na aramathukia reke ngwire thini wa uhuthu waku o uria maundu mahana no ucokerie Ngai ngatho. No wire Ngai ni thengio, no wire Ngai tamire ati ni ndiramenya kurathie na mbere atia ndiabanga gukorwo ndi thibitari ndiabanga gukorwo ngithika mundu njui na mundu nyendete no na kuhana uguo mwathani onokorwo ndiramenya kurathie na mbere no ngukwira ni thengio. Riria muraikirire maundu macio mothe ni kuri aruke imwe kuma muraino wa twende wa thate vai nake muraika akimucokeria ni mirwori akiuria ni ndimuye tugathirake urathie atia nake muraika ucio akimucokeria akimwira atiriri Roho Mutheru ni aguka iguru riaku naguo hinya wa uria wi iguru muno ni ugukuhumbira ni undu ucio mwana uria ugaciarwo ni mutheru na agetagwo muru wa Ngai
nĩ ũndũ tathĩrĩrwo igua no nĩgetha muonithie maũndũ macio nĩmekũhanĩka kĩmwĩra kinya Elizabeth ũrĩa wa mbarĩ cianyu onake nĩ ekũgĩa kana arĩ mũkũrũ o ũcio weragwo atĩ nĩ thata nĩgũkorwo rĩu andũ nĩgũkorwo rĩu arĩ na nda ya mĩeri 6 nĩgũkorwo gũtirĩ ũndũ ũngĩrema Ngai Marino alateithio kauga atĩrĩ nake Mariamu akĩmũcokeria atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ndungata ya Mwathani kũrĩa gũtuĩka o ta ũrĩa woiga hĩndĩ ĩyo mũraika akĩmũtiga agĩthiĩ. My brother, maũndũ matinathi ũrĩa ũrabangaga ũhiki waku nĩ warũgamio nĩ mũraika nĩoka nĩanĩrĩra kĩũndũ gĩkĩ ũtarĩ waigua no rũgame wĩre Ngai ndiramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere no niĩ ndĩ ndungata ya Ngai reke kũhanĩke korĩ niĩ oro ũguo woiga. Mwathani nĩ ndĩ ndungata yaku onokorwo nĩ ndeciragia ũrĩa ngũkorwo ndĩ holiday Dubai kĩhinda ta gĩkĩ na rĩu ndĩ gĩcagi ndiramenya gwathire atĩa no niĩ ndĩ ndungata yaku reke kũhanĩke oro ũguo woiga. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrerĩra Ngai reke kũhanĩke oro ũguo woiga. Ndũramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩ waigua tũngĩtuĩka discourage tondũ gũtirĩ mũndũ ũra understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere no ũcarende kũrĩ wĩra ya Ngai wĩre Mwathani ti wendi wakwa reke wendi waku wĩkĩke. Reke tuhoe. Nĩtwagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku na watũririkania atĩ maũndũ mothe tũngĩ understand no tũkwĩhoke. Niĩ ndamenyaga ũhoro wa kũgĩa nda arĩ mũirĩtu gathirange ũhana atĩa kana nĩ maũndũ marĩkũ mekũmũkora no nĩ augire nĩ ndungata yaku reke kũhanĩke ũrĩa waugire. Teithia my brother na my sister arĩa mataramenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere mangĩkinya hau hakuga atĩ niĩ ndĩ ndungata yaku reke kũhanĩke oro ũguo woiga. Nĩtwagũtĩa na twagũcokeria ngatho na gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ngwĩhoka kũrathime na Ngai agwĩkega ndacokia ngatho na ndakena mũno mũno nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe naniĩ wĩ kĩrathimo. Nĩ thengio ona nĩ ũndũ wa comment ciaku na gũshare message nĩ tuĩke kĩrathimo kũrĩ mũndũ ũngĩ. Ngai agwĩkega na kũrathime. Thiĩte ndungata cia Ngai reke gũkĩkĩoro gwĩka atĩa oro iga ndũkĩrathimo no tindia na thayũ na asante sana. Thengio.